Hindi ya mucemanio na gikundi kia andu makiria ya 600 kuma gicigo-ini kia ubunge kia Ndaragwa, Mũmbunge George Gachagua ahuthirite mweke ucio kuhurira ndebe kiama kia UDA hamwe na gutariria muingi bata wa kunyitirira thirikari. No nginyagia tungiacemania na andu aria metikitie uhoro wa UDA na ni aingi turari tukorwo na mucemanio na githurano mweri 7 no riu ni undu wa maundu maria maronekekire bururi-ini magute umwe witu Mheshimiwa Ng'eno githurano kiracenjirio kuma mweri 7 nginya mweri 14. Uguo ni wega andu maikare moe ati githurano tikia mweri 7 ni kia mweri 14 na ntukwenda gutwara rabirabi kana kuheana rabirabi citu ta andu a Ndaragwa kuri constituency ya Mheshimiwa Ng'eno na aria marari nao. Gachagua akiuria aikari a Ndaragwa gukeyumiria hindi ya ithurano ici cia gwetha atongoria a matura aria oigite ni megukorwo ituge cia kunyitirira kiama giki. Ni twacemania na ni twabanga uria ithurano ici guthie na mbere nigetha at least kiama gitu ni kiama democratic na mundu wothe ni akwirutira athurwo tondu tutire ciama iria cia kupick andu. Nituona andu amwe marathi makiuga ning'ania ugarugama na kiama gitu kana makirumanaga. Ithuĩ twĩtĩkĩrĩtie ati o mundu wothe ena democratic right kurugama gĩtĩ kĩrĩa kwenda. Ni augite githurano giki gigakorwo kiri na uma na waragania niguo gutigirira gutineyumiria ngucanio amwe atongoria kiama giki ni marĩire mitaratara miega na ni andu magatua uria makwenda. So mundu wothe raigua ni akwenda kurugama gĩtĩ kia UDA position yothe angienda arugame. Ni tuonetio ni president uhoro wa gukota na mapendeleo. Kahinda-ini oro kau ni macakaite gikuo kia Mũmbunge Ng'eno makienda uthuthuria wa mutino ucio wa ndege uhanyukio. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.